Thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩkuo Dickson Ndekei arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thutha wake kũheo higo nĩ mũrũ wa nyina. Mũrũ wa nyina atũgĩrĩtio ta mũndũ wa mbere kũgerera ũtungata mwerũ ũrĩa ũrahũthĩka kũruta higo mũndũ atekũhingũrwo mũno mwĩrĩ ta ũrĩa ataaramu a higo maratarĩria. Tũkũhũthĩra macini icio na gũtũra tũmarima tũnini tũkahota gũthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa nda ya mũndũ, tũkona ũrĩa harĩa higo ĩkoragwo, tũkahota kũruta higo oro wega na nigetha mũrwaru nake akorwo ena kahinda kahũthũ thutha wa gwĩkwo operation hiyo. After kunielezea nikasema maybe naweza jaribu nikuwe wa kwanza hiyo mpya, juu naambiwa itakuwa easy na itakuwa simple na naweza rudi kazini yangu haraka kuliko kushida nimelazwa hapa. At least nisimamishe mambo zangu, nikaamua hiyo. Nimekaa after siku 2 nilikuwa okay, saizi niko sawa. Ũtungata ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũguni mũnene kũrĩ Akenya kuona arĩa maheana higo matiratigwo na irema nene noho nĩ marahona na ihenya. Kabere-inĩ nĩ marathiaga magatigwo na handũ hanene harĩa mathĩnjwo. Okay? Na ũngĩraroria thutha makĩhona nĩ ũkuona harĩa mathĩnjirwo nĩ handũ hanene. No rĩu harĩ na operation ĩyo ndĩraiga ĩtagwo laparoscopic surgery iria marathĩnjwo na makarutwo kana magathĩnjwo handũ hanyinyi mũno. Thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta harĩ o kiumia mũrwaru ũmwe nĩ amũkagĩra ũtungata wa gwĩkĩrwo higo ĩngĩ. Ũtungata ũyũ mwerũ makiuga nĩ ũgũteithia kuongerera namba ĩno. Bũrũri ũgĩkũra maũndũ mega nĩ monekaga, na kwoguo andũ matigwĩtigĩra rĩu gũka kũrutwo higo. To mũndũ ũrĩa ũrutagĩra mũndũ higo akoragwo erutĩire, to higo itiendagio, nĩ kũheanwo iheanagwo. Kwoguo mũndũ angĩkorwo nĩ agũka kũrutwo higo na acoke atuĩke ndegũkĩra wiki ng'ima rĩ, nona nĩ akũigua hinya. Mũrimũ wa cukari nĩ mũingĩ mũno na gũkũ bũrũri-inĩ na ndũcagũraga nĩ ũnyitaga nginya andũ anyinyi. Mũrimũ wa kerĩ ũrĩa ũthũkagia higo nĩ mũrimũ wa thakame gũteng'era mwĩrĩ kana high blood pressure. Onaguo no ũnyite andũ anyinyi, andũ akũrũ, na kwoguo nĩ twĩraga andũ othe maikaraga makĩroragwo. No na gũtuĩka kandi ya SHIF nĩ ĩteithagĩrĩria marĩhi-inĩ ma gũcenjio higo, marigitari ona arwaru a mũrimũ ũyũ marauga nĩ harĩ bata kandi ĩno ĩgateithagĩrĩria ũgũri-inĩ wa ndawa thutha wa mũndũ gũcenjio higo, kuona ndĩrũgamagĩrĩra ndawa icio. You just deposit 300. Kama kuna medication bado watakwambia ile utaongezea. Right now saa hii niko in a lot, I am under medication mingi sana. Twina mwĩhoko nĩ kwanjĩrĩria kũgũrĩra arwaru ndawa kana kũmarĩhĩra ndawa cia micro transplant nĩgetha mamanyihanyihĩrie ngarama ya mũtũrĩre. Ataaramu ogima wa mwĩrĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩrahĩra ikinya rĩrĩ, no marahinyĩrĩria Akenya magathiaga kaingĩ gũthimwo higo ciao na nĩguo magatiga gũteng'era rĩrĩa ihatĩrĩrĩkĩire makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.